Toguo mũrarĩrĩria nĩ atĩ nĩ riboti ĩkoretwo ĩrĩ na mawoni ngũrani gũkũ matũra-inĩ, kũringana na aingĩ marauga ona matiarĩ na ihinda rĩa kũmĩthikĩrĩria, makoretwo makĩigua hihi gũkũ ng'enda-inĩ ona kana mĩtambo-inĩ ya TV na Inoro ĩkĩgeria gũthathaũrwo, no kũringana nao nĩo aya hihi tũroria. Kũringana nawe, president nĩ arathire mbunge na arathoma ũrĩa mwerekera ũhana mĩaka ĩyo 3. Kũringana nawe, riboti ĩyo ũramĩamũkĩrire atĩa? Ndinamĩamũkĩra ĩ kĩndũ gĩa gũkenererwo nĩ bũrũri witũ kana gũkenerera ũtongoria ũrĩa enaguo gwa kahinda gaka, tondũ niĩ ngĩrora na maitho makwa ndĩrona tarĩ ũteti aratwarĩte nyũmba ĩyo ya icirĩro, nĩyo parliament, tondũ angĩrathiĩte na akauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa me gũkũ ground matararuta wĩra wega, agerie na promise mũingĩ wa Kenya kũgerera mbunge atĩ nĩ egũkorwo akĩmarora. No ũngĩrora maũndũ marĩa akoretwo agĩtwĩrĩra, maũndũ mau maingĩ wamo matiraruta wĩra. Ũkiuga matiraruta wĩra, hihi nĩ ta maũndũ marĩkũ ũrarongoreirie nĩ ekũgweta na marĩa ũra expectaga hihi nĩ ekuga mbunge-inĩ nĩguo kũgĩe na ũgarũrũku? Ndĩra-expectaga ũhoro wa wĩgiĩ SHA nĩ egũkorwo agĩtwĩra nĩ ĩgũkorwo ĩkĩ-improve, tondũ ona mĩtaratara ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩna thigithigi mũno kana ĩna mathĩna maingĩ mũno. Na ũhoro wĩgiĩ education, then ũnyitani kana kidnapping nĩ ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ thirikari yo nyene, andũ gũkuĩra thero, nake mwene ndareimĩra mũingĩ-inĩ kana ona parliament aka address ũndũ ũcio na akauga nĩ aruta hinya na watho wa maũndũ mangĩ marahinyĩrĩria mũingĩ kana mũikari wa bũrũri ũyũ wa Kenya marũgame. Thank you mũno. Reke tũigue. Gwĩtagwo Njung'e wa Manda, na niĩ ngĩenda kuga ũhoro wa riboti ĩrĩa yaheanirwo nĩ president. Wa mbere, ithuĩ tũrĩ wananchi wa kawaida, ũrĩa matwĩtaga, nĩ tũronire nĩ ya maheni. Tũkĩrora mũno ũhoro wa SHA, tondũ gũkũ gwitũ ta Ndeiya, o wiki o wiki nĩ tũreka ũhoro wa harambee ya andũ megũkinya atano, 10, ũhoro wa ngiri mirioni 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 4, 5, na wathiĩ akĩgweta aroiga atĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩraruta wĩra kũ? Hihi no ũke wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, riboti ĩrĩa president arathomire, kũringana nawe ũramĩamũkĩrire atĩa? Ĩĩ. Wa mbere, sorry, wa mbere njuge ha marĩtwa njĩtagwo Gaitho na nyumĩte kũrĩa Ndeiya. Niĩ rĩrĩa ndaiguire gwacautwo two term, ngĩaga kuona riboti ĩyo, ngĩaga kuona speech ĩyo, ngĩona siasa theri thĩinĩ wa mbunge. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twetereire magwetwo marĩa magũteithia bũrũri, no handũ ha maũndũ macio magwetwo, no ciĩranĩro ciathire na mbere kwĩranĩrwo, o ta ũrĩa akoretwo agĩthiũrũrũka bũrũri wothe, agathiĩ Kakamega, agathiĩ Ikamba, akeranĩra maũndũ mangĩ. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, mbeca cia maũndũ maya ikauma kũ? Mbirũ cia thibitarĩ irathiĩ mamirioni, tondũ andũ nĩ morire thibitarĩ cia thirikari magĩthiĩ thibitarĩ private, nacio thibitarĩ private ikĩhuria kamweke kau. No handũ ha issue ta ya SHA ĩandresswo wega, ĩsmoothwo wega, ĩikio mbeca nĩgetha andũ aitũ mateithĩke, nĩ siasa. O mũthenya gwakĩa no ngari igũrũ na ikero, o mũthenya gwakĩa no ngari igũrũ na ikero. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, maikaraga wabici thaa cigana nĩgetha mabange maũndũ ma gũteithia bũrũri? Thank you. Ũcio nĩguo kũragĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ, atĩ thĩna wao nĩ atĩ maũndũ marĩa marerĩgĩrĩire megũkorwo makĩmũrĩkwo na mekũheo mwerekera matinarĩrĩrio, na koguo magagĩikia ihoya rĩu. Na kuma gũkũ Ndeiya, kaunti-inĩ ya Kiambu, ũcio nĩguo uge waku. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.